Transport manager nigetha auge uria turathi nigetha tukahĩngĩcane bara wauma haha tũkwamba gũtarĩrio nĩ mũndũ wa kibikibi tũgũthiĩ direct nginya mũciĩ iga-inĩ no we no twĩna mũndũ wa andũ a boda boda na nĩambia twĩre mũbango wao tũraiguana wauma haha wahoithio nĩgetha bado ũhingũre wauma haha Olha, colocou, e aí, Jackson, puxou aqui, na área. Twarĩkia kũhoithio na mwĩtĩkĩre kibikibi iria igũtongoria nĩ cia andũ aya mena ngeta ici nĩ sawa sawa na nduthi ndiramenya kana harĩa bara nĩ hathiĩ mũndũ wa kũmera ũguo nduthi irangĩtigĩrĩ ndahinge barabara koguo twauma haha gũtirĩ handũ hangĩ tũrathiĩ na harĩa tũkuagĩra kũhoithio tũtũrũ tũtirathiĩ handũ hangĩ lakini tũhoithio irathiĩ Let's pray. Heavenly Father, we thank you for the time that you have given us. And even at this moment, the Lord, we call upon you for the journey that is ahead of us. Lord, we pray that you are going to be with us, and also for the activities that, dear Lord, are ahead of us. We pray, dear Lord, that you are going to start with the family. Give us journey mercies to Atoha. And Heavenly Father, dear Lord, after all this work, we shall honor and glorify thy holy name. And this is a humble prayer in Jesus' name. Amen. Na twakinya haria andu nduthi mara request akangi maturahoithio de pastor Kanyi. Are irima-inĩ rĩao. Nĩguo ma request ndio ya rĩao. Batieni hapa ondoka hapa kama usitui mwili sasa. Wewe njira. Wewe sokera ku. Sokela koko, oni ogu. Tena. Katika kana hapa hanini. Hanini tayari asha. Dereva. Sawa. Hata kidogo tu.
mĩrango ĩyo we ndikaigue ndũkanoku wakwa oike oike gũtarokete
Yes, mwirari wa Kikuyu Star TV ni mathiko-ini ma mwanake uria akiuwikaine ta Madawa. Mwanake uyu magikwiriire mutino-ini moru wa nduthi hare mwena wa Gacoco, na riu mothe ni mathiko make na guku twi mwena wa Kangema, na ni ugukiona jeci ya nduthi ni kiyumiritie na njira nene muno niguo magikorwo makimuhe send off, na o niguo maundu maki kuhurokia mwana witu kuria twarugama o gikaro gike kiria ararutagira wira nitũkwenda gũgũthaitha we Ngai angĩkorwo kũrĩ mahĩtia ona kana mehia mangĩtũma Jehova Ngai kuonekaga ikuũ cia andũ anini, twarugama haha gũkwĩra ũtuohere, twarugama haha gũkwĩra ũtũrekere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na tũrĩ haha nĩ twoiga we Ngai ũrũgamagia maũndũ, tũrũgamĩrie gĩkuũ kĩa andũ anini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tũrũgamĩrie gĩkuũ Kangema, tũrũgamĩrie gĩkuũ kũrĩ arata aya aitũ aya marutaga wĩra mwega wa gũkua andũ. Mwathani twahoya nĩ tondũ nĩ ũiguaga mahoya, rĩu tũgerie kũhurokia mwana ũyũ witũ, nĩ twahoya Ngai ũtũgitĩre na nĩ twarega ũru wothe ũrĩa ũrehagwo nĩ ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndakĩrathima athuri aya, ndarathima anake aya, ndarathima airĩtu aya, na mũthenya wa ũmũthĩ twaiga moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũtũtongorie na nĩgetha ũtũũmĩrĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ na Ngai Mũriũ, twahoya twacokia ngatho. Tujipange tatu tafadhali.
tujipange vizuri tatu. Tujipange vizuri tatu. Tuingize mgeni wetu wa heshima katika hii occasion. Leo good. Tumefanya hivyo vizuri. Tunangoja sasa. Haya. Thank you. Karibuni sana. Haya. Na riothe marina reflectors acio nio maragukorwo makiruta wira. Security team tafadhali itikirai tugoka haha. Andu anyaga itikirai tugoka. Wale wote wako na reflectors haria Mr. Kuria. Weka tu hapo, gari nisimame tu hapo. Haria Mr. Kuria arakuagira audio wako na hii kazi yote. Watafanya, wako na reflector, watafanya vizuri. Hiyo bana itolewe ikuje uwekwe hapa tafadhali. Hiyo bana itolewe ioke igwe haha. Then on my left ni ado aito aduthi twetegete muno ni magwikara hema-ini ino. Then on my right ado family members and friends. Then choir magwikara haha uguo na mwena uyu ungi ni wa clergy members. Haya, hena mundu waiga ngari yake haha tafadhali nitwitikira tukuhererio. Iko hapa, tuhererie tu tafadhali. Ithi cia mbere mwena wakwa wa left, cia mbere ciothe igwikarirwo ni andu a nduthi mena reflectors. Bwana Yesu asifiwe. Nitugwitikira turugame ithuothe nigetha andu atandatu aria maratwera mwiri moke haha nigetha ngire na ciugo iria tuthomaga tugutongoria ndu leader twitikira tuhinguriro haha 6 only aina na kawadeni wa kanitha ujoera mutharaba tuthie na mubango ucio wana no tuongerere eri matuhere mahwa 1 2. Tukifanya hivyo tutoe kofia tafadhali. Turute kofia niguo tuhe mwendoyo witu gitio giake kia mothia. Good, I understand now we are set. Kahora. Aya, programs gitogo kuneana gakimanji kaigathie. Aya. Garuka. Aya. Tunyamaze sasa. Nyakini omaga na mama ho makahaha nigukorwo mihomo ya Jehova ni muhumukiire tithero andu mahana ta nyeki kurathimwo ni aria maracakaya tondu ni makomiririo aria mari wiguano nake ri ikua riao ni undu wi bata maitho-ini make. Uhoro uyu nguga haha ni wama angikorwo ni twakuire hamwe nake ni tugaturania nake akorwo ni tuguthie na mbere kumiriria ni tugathana nake akorwo ni tukumukana onake ni agatukana akorwo ni tukaga kwihokeka we aturaga e mwihokeku tondu ndangikana we mwene
amu tondu wa uria Ngai endete kirindi gia guku thi ni arutire muru wake wa mumwe nigetha mundu wothe mwihokete ndakore no agie na muoyo wa tene na tene. Hakiri uguo kuona ati ciana otauga gucieta ni undu wa mwiri na thakame, Jesu we mwene ni agaire umundu wao agikihana otao. Ekire uguo nigetha athure gikuo niguo anange ngoma iria nyene hinya wa gikuo. Uria ukuhotana ni ngamwitikiria aikare hamwe nanie giti-ini giakwa kia unene ota uria nie nani ndatoririe na ngiikara hamwe na awa giti-ini giake kia unene. Uria wina matu ni aigue uria roho arera makanitha. Amu Ngai ucio nowe Ngai witu tene na tene, na niwe uri tutongoragia nginya hingo itagathira. Wekaga we ikara we mwihokeku nginya ugukua na ningakuhe thumbi ya muoyo. Huku thi gutiri